Negatho studio na nema uranyamukira kuma mwena wa Kipleft guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Moro county-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikimurika urugari wa uteti uria ukiambatirite guku bururi-ini ngwenda kunyitanira na ikari a guku mwena wa Kipleft nigetha tugikigwo hihi maundu maria marakiona magithie na mbere bururi-ini hihi ukianjia tu na maritwa maku urugari wa uteti no wambatirite ni tuonete miario ya irumi na gucokaniria na maundu ta macio hihi nyumuri ta Kenya muyukitie ndeto yo na njira iriko ni njitagwo Njenga Matendo na ndi muikari wa Moro ni uhoro wa kieha muno kuona uria ateti mambatiritie gikiro kia iguru muno kia uhoro wa uteti especially matuko maya turi tondu riu uteti ni woete mwerekera mweru tondu twikite uteti wa irumi jino kunyararana na maheni na makiria muno uthukitio ni president we mwenyewe de tondu president niwe waheirwo wira ni andu ihinda ria miaka 5 na president ye wa afisini na waria hihi marakiambiriria kumuthoga na kumunegenera ni aria me mwena wa mungethaniro na president ndabatie kurespond uguo turonire arekire ni arekire giko gia thoni muno na giconoko na makiria guconorithia wa afisi yake de tondu mundu uri hetwo wira ni andu ahetwo aikare ku wira-ini o nginya riria aria mamuhete wira magoka kurora uria koretwo agika no ni turonire president umururukite akauma na irumi na jino ona maundu ma maheni especially president kwambiria kwaria uhoro wa no muhire ihu no uragitwo ni undu wa ihu riu ni maundu matari na wigiririkio na hanini president ni ehitite na katiba ati ni arigitagira katiba na ni arifuataga watho president angirari na wira angirathire igoti-ini mundu ucio uragite mwana mundu ucio hirite mwana munini ihu akanyitwo na akagia na wigiririki ni undu ucio ni tukwenda macokie urugari wote TV tondu wona andu marikia kurumana riu mathiaga physical ni tuwe ati mahinda matari kuraihu ogoro matigucenjia riu ni bara na mumenye gutire muteti utari na andu mamumite thutha koguo ni mekwambiria kwirana we ni urarumire mutongoria wakwa na we ni urarumire mutongoria wakwa na gikiro gyo tauku andu ni meguthie makinye handu mambirie kurwa ningo mahoya macokie president makiria acokie gikiro kia gyote TV nigetha bururi ugie na urumwe no nyitaniri na tuone maendeleo nigatho reke tuigue mugambo wa ungi hihi ri ni turi na honge iria ibati gukorwo ikimurika ateti na atongoria aria maragikirekereria mĩario ĩrĩa ngikihana ta ngicogera ngui hihi ni murona ta iraruta wira NCIC na honge ingi njitagwo Muigai wa Mburu muikari wa Moro wa mbere njuge turi andu arakaru muno na tukaigua ngoro citu ikihinyirika ni kuona president na andu a mung'ethaniro makirumana na kwina mashirika ma NCIC maria magua gutherima miario iria arario ni andu ni turona ni ta ngui itare na magego to tutire turaigua president acamonetwo ni andu acio andu a mung'ethaniro tutiraigua nginya mahetwo warning matikarumane riu no tuhoe muno president na andu a mung'ethaniro manye bururi uyu wina andu maramarora nio mentors kwina ciana iramarora ingi cie cukuru na ingi cie micii ni wega muno marore uria mararia tondu bururi uyu ni kurituika riu kurumana ni kawaida riu no tuhoe muno president to no ambiria maundu maya na niwe the senior most person in this country arore muno kanua gake na andu aria mamurumirire na andu a upinzani onao marore muno kanua kao niguo matigacungire ngui bururi wa Kenya ni ngatho mwirorero wa Inoro TV ni undu wa mahinda ucio ni uge wa aikari a guku mwena wa Kipleft na ni undu wa mahinda ndiri undu ungi nguongerera guhundura mwaro na studio kuma guku Kipleft Moro county-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona.